Mahinda kwa mahinda Kenya makoretwo magitara hathara ya ikuũ na nguraro iria ikoretwo igicũngĩrĩrio nĩ mitino ya barabara. Umuthi uruhonge rwa NTSA rukianĩrĩra ikuũ 144 harĩ mweri wa Ndithemba tu. Harĩ mweri wa kanana ikuũ 423 nĩcio ciandĩkithirio, na kũrĩa mweri wa kenda ikuũ ici ciathire thĩ nginyagia ikuũ 365. Mweri wa 12 ĩkĩrũgamĩra ikuũ 361 gũkũ nakuo mweri-ini wa 11 ikuũ ici igĩkinyeria 312. Hao ni wale ambao wamekufa na kuna wale ambao wamejeruhiwa ni maelfu. Naangalia hapa ni kama 16,000 ambao wamejeruhiwa. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa ũgitĩri barabara-inĩ rũhonge-inĩ rwa NTSA Samuel Musumba, itanya inene rĩa rũhonge rũrũ kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ nĩ gũtigĩrĩra namba ya mitino nĩ yagirĩrĩrio, kuona ũmũthĩ namba ĩno yambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 ũkĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Kwamba mwaka jana tulipitia makosa haya, mwaka huu tena sisi ndio wale tunafanya haya makosa. Mengi yanayochangia hizo ajali utakuta kwamba ni vile tunavyojibeba katika hiyo barabara. Matereba matatu na ngari cia andũ kĩũmbe makagwĩtwo gũkorwo makuĩte mbũri ta tha harĩ gũcũngĩrĩria mitino makĩgiritania na ũtwarithia wa ngari hatarĩ kĩharĩro, makĩmatha gũthondeka mbeca makiria. Kisha magari yao yamekaguliwa, wahakikishe magari yao, hata madereva pia waangalie ile leseni zao je ziko namna gani. Huu ndio wakati sasa. NTSA ĩkĩranĩra kwaga kũregeria kamba barabara-inĩ, rĩu ĩkiuga nĩ harĩirie kuoera matereba arĩa manyitwo na mahĩtia makinya ma kĩwatho nginyagia gũkanja license cia ũtereba. Maafisa wa polisi watakuwa katika sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaangalia madereva ambao labda watakuwa wakienda kwa speedi, madereva ambao watakuwa wamelewa wakiendesha haya magari. Kwa hivyo utakaguliwa. Ono wathi makagwetwo gũkorwo na itemi inene makiria harĩ kwanĩrĩra na kwambandũrĩka matereba arĩa matarĩ na kĩharĩro. Si lazima sote tuende pamoja. Wakati mwingine tunaweza kujipanga, wengine waende, wakati mwingine waende labda hata baada ya Krismasi, kwa sababu kutembelea wenzetu kule nyumbani ni jambo la kawaida, tunakubali lipo. Lakini sasa ikiwa sote tunataka kuenda 24, 25. If you're over speeding, if the all passengers in unison tell the driver you either go properly or we report you to the police or we alight from this vehicle, we will be able to achieve more enforcement. Minister wa ukuui Kipchumba Murkomen nĩarutĩte mũkana kũrĩ ene ngari iria itakinyanĩirie ikĩro, rĩu akĩranĩra kwambĩrĩria kwa mũngũrũrio wa kweheria ngari ici barabara-inĩ. We want to encourage the business owners to hire more drivers and give our young people more work instead of overworking those who are already in place, and when they are fatigued now they cause accidents in our roads. Ningĩ Murkomen ũrĩa kwaragia arĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru nĩranĩire gũtigĩrĩra thabarĩ cia mũgithi makiria wa gũthiĩ ithũĩro rĩa bũrũri nĩ ciongererwo, ũndũ ũrĩa ũngĩnyihia namba ya arĩa maragiginyanĩra thitĩnji-inĩ cia matatũ. The Kenya Railway Corporation is going to have scheduled rail transport from Nairobi to Kisumu. One train will carry about 800 people. So 800 people would have been, if you get 14-seater matatus, you will need about 80 of them. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.